Thĩ wa mĩeri 2 nĩguo gĩthurano kĩnini gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara gĩgatabanio kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo thutha wa mũmbunge Alice Wahome kũheo wĩigĩrĩrĩki ta minista wa maĩ nĩ President William Ruto. I, Alice Muthoni Wahome, Gĩthurano gĩkĩ kĩrĩa gĩgatabanio mweri wa Januari tarĩki 5 mwaka ũkĩte nĩ kĩambĩrĩirie kwambatĩria ũrugarĩ wa kĩũteti gatagatĩ ga ateti makĩria 15 arĩa marakĩmĩrĩria mata. Na nĩ ngoretwo the past one month ngĩingĩra na ngĩaranĩria na andũ, na mũno mũno atumia. Kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ, wa thitima, wa irio, na andũ a Kandara nĩ marenda gũkorwo na mũndũ ũngĩhota kũma represent ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana, gĩcigo gĩkĩ gĩa Kandara nĩ kĩanyitire mbaru na njĩra nene kĩama kĩa UDA. Rĩu arĩa maranyotera gĩturwa gĩkĩ makiunĩka gwĩkuruhania nakĩo gwetha mweke ũyũ, no angĩ nĩ maingĩrĩtie eho makiuga Minister Alice Wahome nĩ arenderera mũhũranĩri ũmwe. Alice Muthoni Wahome ena mũndũ ũrĩa preferred na nĩ arenda gũtuĩka nĩ akũmũnengera certificate ĩyo ya kĩama, na niĩ ngauga atĩrĩrĩ, ndingĩikia kara harĩa ndĩramenya nĩ ngũhĩa, no niĩ ndĩ na wendo mũnene mũno atĩ korwo UDA no ĩtũnengere a free and fair nomination, no ngorwo ngĩingĩra. Gũkorwo twĩna nomination hivi karibuni, nĩ ngũhoya kĩama kĩa UDA gĩkorwo kĩna fair and free nomination, tondũ nĩ kĩama kĩmwe president arenda kũ democracy ĩ igũrũ biũ, atĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩcagũrwo thĩinĩ wa kĩama kĩu nĩ gũkorwo ena confidence atĩ nĩ Wanjikũ Waiga. Akere na aikari a Kandara, mũteti wa Mbui Ng'ang'a oigĩte nĩ arekũa gĩthurano kĩa wamũrani kĩama-inĩ kĩa UDA kĩaya gũkaga ũma na waragania. Twaranĩria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtikũingĩra harĩa nomination, ithuĩ tũgũthiĩ nginya ndembe nĩgetha IEBC ĩkamua no ũgũtuĩka mũjumbe wa Kandara. Tũtigweterera kũhĩa harĩa tũrona nĩ tũkũhĩa, na kũringana na ũrĩa ndonana na andũ akwa ũmũthĩ na twaranĩria na manjĩra na mandara atĩrĩrĩ, nyingĩre independent, Wangũi wa Ng'ang'a rĩ athiĩ nginya ndembe, andũ a Kandara meke atĩa, mamue no marenda. Gĩcigo gĩkĩ kĩna aikia a kura 105,148 harĩ wondi ithathatũ iria nĩ Ng'araria, Mũruka, Kagũndũ-inĩ, Gaicanjirũ, Ithuru na Ruchu. Andũ arĩa othe magũkorwo me hau ũguo noguo tũkũhoya kuma president witũ atĩ atũhe fair and free nomination, na ithuĩ gũkũ Kandara nĩ tũgũkorwo tũiganĩire atĩ ũrĩa ũgũkorwo wĩ top, ũcio nĩwe tũgũ support tũrĩ othe, na akorwo nĩwe tũkũhe support itũ. Na